Yes. Ado mama ya Muikaba. Ati Muikaba. Yes. Neki. You see, back in his productive years, ni andikitwo kwa the then Kamba Kingpin wetagwo Mulu Mutesia. Mulu Mutesia. Yes. Was very famous. Very famous and a very powerful person from Cumberland. And he was one of the people who would give the then president intel on the Kamba people. He was actually the JJ Kamodo of Ukambani. Never mind, our JJ was running. Unlike Mulu Mutesia. There are some pronouncements that are made about his speeches. But he was shrewd and straight. Smart. Straight smart. Yes. He since retired. And his claim to fame and influence Todo Mushiwa Muikabari. And na mishire kora go hagito vantage point. Taroki diro ogoro agwituri. Of course our area is largely hilly. Institution takanida ukuru shikoro had vantage. Yes. No saiti ngiri nasho. Yes. Asagura had very vantage akira dhukuru. Kanida ho. Leo fortunately kwa Muikabari nyumba yake hari eriri nita igasigirira ine. It's like on a hill. Leo agithiuruka mwena uyu ona mutaburuko wothe aitura. Mwena uyu ungi he has a 3D view. Yes. He has a spectacular, breathtaking view of the locality. Yes. But he thrives on threats and intimidation. Come back. Yes. Natimu magari muno ojera ciake imure hagira okiri arenda handu hariku hau mucie na ni akirugagira nyamu yake ya moko. Yes. Na teneri ni acukagirwo kiubithu Riu itwaneri uga atiri aikaro agũthahia cigana na ri ni ahingũkaga ritho rĩa gatatu the third eye na ni akorwo very observant no ũndũ ũcio nĩguo atũmagĩra gũthirete andũ itũũra-inĩ. Yes. Ũngĩmũkara-ini njũru akũheaga mũkwa ũgatigana nake nĩ arĩ mĩkwa ya andũ. Yes. Mũthuri maracongoria oro ũguo nĩwe nĩ aheirwo baithiki arita yakwa Mũrũ Mutisia. Yes. Ni merega gucokwena na mufundi wiho uthondeka tuikia ku tubaithiki magianirio ni ayuaga cuma arathi aramwira atiri ni nduri kundu ungihira aramwira kira ndauga kire na ndita Muikamba ni no ngwanike umenywo nginya mbugi na baso. Iria ndikwĩroragira haha ithe ndũrehokeirwo nyũmba ya mũrũ wa nyũkwa kũmwakĩra ũreciria ndiũĩ njikarĩte oro haha andũ mathiĩ ranji 7:30 huru mbarũ yũragĩra macani-inĩ ĩgabuĩria mũtitũ-inĩ wa Njũru ĩkuĩte thimiti ũkandua ndũniĩ nguona ndĩ haha andũ ũngĩconoka ithe ndwĩyũaga ibati ugathi narĩo nginya ũkĩanda ũkarĩhithio ũkagĩra ũtukũ wĩyũĩte narĩo wĩtuĩte mũno ũrĩa wonera mĩtĩ-inĩ. Mũkagua ndakuire gakonia ka mĩcumarĩ ndĩmũroreire ũrake gwaku gwĩka kwa mũrũ wa nyũkwa tondũ Nyairobi ndĩrakwĩra ũnjũke ũguo ũreka atĩa ũnjũke ũguo ũranjũka gũkũ ngũtambũrũkia mũndũ ũgũtwo Njonji Kĩmani ekumo no ũrĩkũ andũ ũgĩconoka ũkanjikĩria kanua wecia ndigua ũkĩũkĩra mũrũ wa nyũkwa andũ mauma 10 na uma 8 ndĩmataragĩra oha ndio haha haba ndĩrakwĩra nĩ gũtirĩ ũndũ itoĩ gũkũ na ũnjũke ũguo ũreka atĩa ũranjũka. No, his house is a vantage
Ogwe gwake onaga itura riothe. Aikara goro hau nja. Akaracuria maitho itherero. Ruguru. Muuro. Na rũgongo. Akorwo oete kĩndũ gĩtagwo satellite images. Satellite images. Andũ aracambagio oro ũguo mũhĩrĩga-inĩ. Maũndũ marĩa araririe rĩ, gĩcambo kĩu kĩrarũgamĩire hau. Nĩndaigua ũrĩa mwanjambia Mũikamba. Yes. Ũrĩa ngĩnyuaga na mugaga nĩngĩgucagia bangi. Ũkũ nĩ njũĩ tondũ ndĩ harĩa gacumbĩrĩ gaitũra nĩho ndarathimĩirwo nĩ haha gũcũrĩ twonaga. Nĩ njũĩ na mũndũ ũcio haha kũrĩa ombanĩte na aingĩra mũciĩ ũcio thaa cigana na kuma na ndĩkuga nĩ mũkuĩ kana mũraihu. Njeteire anjũke atĩa? Anjũke wrong side. Kũrĩa mũhiũragia tũmarinda njũĩ guothe. Nĩ mũrũi na rĩrĩkũ? Rĩrĩ rĩakwa. Na rĩonaga ta mbawa. Rĩakwa nĩ rĩa hũngũ. The bird's view. Mĩkindori-inĩ nĩyo yeragwo tondũ gũkũ ĩkĩrĩ mĩingĩ. Mweheraga mĩini mũgeciandire atĩa? Ndiramuona. Ninamjua sana. Thimũ nĩ njũĩ ũhũraga wakinya mũtarakwa-inĩ. Mũnjũke ũguo mũkĩte thimũ wĩtianagia na mũtarakwa ũgacucwo nĩ wendo ta mwanake wa mumo. No ngĩmuona. Ũgĩbutaga macani nĩ kũihũrĩrĩrwo. Nyakĩnyua yaku nayo ĩcomokagĩra kiugũ-inĩ kĩa ng'ombe. Nĩakeoithia mũkwa na banga. Oya mũramba kaũrebania hau mũgacemania gĩtumĩro kĩa mehia. Nĩngũgweta andũ arĩa maratũthaĩria ngurumo citũ. Ũguo mũranjũka mwĩkĩte mũnjũke o ũguo. Ndĩrawe niĩ njĩtagwo ritho rĩa gũkũ. Yeye nĩ ikonya waku gũkũ ngerete nyumba 10. Yes. Nyonaga nginya ũtukũ. Ũcio no atũthũre skado nene. Na ndakiuga ciũmbani matukũ manyu gũkũ nĩ meke atĩa? Nĩ matare. Rĩrĩa ndĩ magereka kabiũ mũregeragia kuga atĩ biũ mũkahũrwo mbara. Nĩo harĩa hakwa niĩ gũtirĩ ũndũ wakwa mũngĩndũgamĩria inyuĩ mũkĩra cibũ nĩ ndĩraruga mũratina mũtingĩconoka. Njũĩ maingĩ na njua kila kitu. Ona mũnini wa cibũ wĩra waku nĩ niĩ nyitĩrĩire ũũ. Nginya Macibũ arathirite nĩ nginya wewe mũnini wa cibũ wewe mũkaburu. Ciaku ndikwaria no ũnjũke kahora. Ongĩmona haha matumĩtie ta ng'ombe irwarĩte itumia na nĩo mabandũ gũthia mehia gũkũ tũthaĩria nguru. Ndĩmuonaga ũũ na rĩrĩ na rĩakwa nĩ rĩrĩ sumu iria mugaga cia kamera ndĩmũgucagia ta mbawa. Aigwĩte ciũmbani. Your day is coming. Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ gũkũ korwo nĩ ũhoro heanĩte rĩ kwĩ mothoni matangĩokirwo gũkũ. Ici nĩ advantage ĩtaikaraga KICC eroragĩre taũni yothe. Kwĩ mothoni matangĩokirwo kũndũ gũkũ. Nĩ ũhoro ngoragwo ngirĩire tondũ nĩ njũĩ agũrũ gwacio rĩ nĩ mambĩte gwĩtukania na nyonaga ndĩrĩ o hakwa kĩ wakwa rũgongo wakwanja. Aiyo ngaigua atĩ nĩ nyuaga bangi nĩ ndugaga mũratina nĩ mũkamenya njĩtagwo Mũikamba na niĩ ndarĩ ritho rĩa Mũrũ Mũtisia. Ũndũ ũcio ndũrĩ wa nyuma nĩ ũgo ũrĩte ciaca Ikamba-inĩ. Kwĩ andũ gũkũ metua ũrĩa me ngari na nĩ cia gũkua aka ene.
Ndora me ngagio the makainamia. Na mumera maumirira mi. Ndecigweta na namba. Wala siya ndinge murano oya ndumba kwa kasheru. Ndio mena njua. Mulikuja hivyo mnafanya nini? Munalikuja? Ndio. Mikondo ya munyinua kwa wainaina. Ninajua ni nani. Na munyina nekemera gwake. Ona mondo waumburirie makara mashina guo. Kwa wali sifa. Najua. Na ile ngonia ici. Tuhoro wote. Ni mojo kake. Kahora. Niende muona wao. Ndo maika ka ndo maba ko rahari akare mai. Baba oshothe jakabiru. Kade karama mulika. Agethima ke. Orongaro. Nani tira na mehia mai hena nake. Ay. Era mumo. Hakeja onoge harugamba. The entire itora. You get the view. Yes, spectacular. Nianjo ginyando magararagia mehia ruwe. Gamwirore. Na mwetha gukugwo Nduthiria imoinukagia nende cioe na ndoa gutire mururumira wa nduthi toe guku na ninjue mathaa ma wihia itura riri ni njowe nie guku na ingiorio ni iguru rieru ni nguheana riboti yanyu mucinwo Yake kai tiara yoi. Ndio gari cia muikamba. Ruwa mwe cia muikamba ke. Muthuri ucio ni waitura ni tukwaria horo wake kahora. Ni muthuri wana rehe ginya muri mutisia guku. Wezaira mwarie. Neci heane. Ti hanini. Yes. Na ningo tamburukia. Na nenje tu ginya ndomere cia ko njira na ongeru ngero. Nenjoe. Sio bani nesinyitanite. Yeah. Na helwera itarona iria mukuona ndafuta mukindori ukoro rwererwa mumenya ne gukoro ngithima nginya ku miti yakura athia agaceha nigetha onewe the car block view ya. Yes. The car has local interference ya waves never. Mano nina kahuthu. Yes. Ni maragia thini yagarurukire na gituika andu matariega niki nio yathukira kana ni andu othe nio no makora niguo probably niguo korwe hana matuko maya twekete atia matuko maya turatura. Oh yes. Mano nina kahuthuri ya kuria gwetwa Maria Shon kou ni Naikuru kuria rugoro wa Rubaga. Yes. Maria Shon ndio ni marayukite Nyaikuru ora uguo toru ni wakine wei tugoti tukiume ke mabe maite ime ria Maria Shon. Yes. Tugoti tumethuya na yotirio bukethuya to ni menda ukiumagara riria mona miarama miaramano muthuri we wa introduce tu ni Maroni ndaia Meroni na toru nao ni makioine na andu kidogo here and there ni mamuheire ndiru na akiendia Meroni wega kundu aheirwo nginya order atwarage na itunda gorwama ngira kimetete Naikuru amera ni ahitukira Naikuru we ukono maote guka Naikuru re no amakunjurire kanyamu gake kama bathi kangatho indo maki muhe ndiru marakioya no yes maragwa let's view tugere kindu kione kuri gitiri muthia ninge kundu guku ni tuikarite muno tutekumagara karire muno kundu guku ni turamenyerwo muno andu ni nyona magikuwa andu no ritu aria maumagara na magaco
magacoka andu agutinda guku ri nikio ona tutiheagwo nginya andu tweke atia twarie mundu ni aumagara ona tari kundu areka atia arathie yes arayuka ikuna maracemania na mundiru wao aramakunjurira mundu ngoichi ithathatu 6000 timba salidi icio tibia nini andu matako handu uguo maikara goro uguo no kuburuka kiria kia buruke kari na ni ngatho ri ithathatu ni mbia njega marauga riu ri ona tuiuka guku tutiuma kindu kahuthui ngwiciria no twethe handu twambe twirire kanyamu ona ni turerwo mbere ya maundu mothe amba wike atia amborie nindi tungiamba kurona theci ndi muthinire ni theci mucii theci tigana nayo niki nayo maundu mama theci ni nyamu ya iria itigirorokagio kuu muthenya wa giathi cia guku njigua ni nyumu tigana na theci ona ti kuri more maga yugirio na niwe muyaine theci ona kuu gwaku ndiona wira wayo ni twethe handu twekathe tuingire na tutigethe kundu renja thaa ici twina ki twina mbia riu ni mairia maraingira riu magithie stage ni andu very procedure nekori okamanene andu paga ya muico ni thaa cigana kweyuma haha ye muthuri ukaga na araraga warubaga aguo ni mukuona kindu 4 na 50 hau ithano niguo kuraga sawa ni ithaa riega ni tugucoka guko twahangahanga tauni ino upirika na ikuna ni mucii is a city irorerwo amba uyuruka ku no kuratuka kindu thaa imwe marona handu marori kuria kwi matawa mathaka kuria ndiri no tuige wega tuthie tuikara kuru kuu yani ndaye kwa ciga nona waja haria mbakara-ini ri mbakara-ini barikoni ino ere ngari gi kaja tahatuka ndona nginya kwina njui mangihituko hau mbere itu ndu cio niongagirira andu miaka no kaigua kena mani aconi ndungiona guo mathi maraigia ni ukona nginya ni turarorwo micinga akuhurwo tero sisi ko chawa watu ya amani amba takuna pandio wapi njuu ndapita pale mzai mathi nginyo haria ke ndiko igoretu yo ila vuisi weo na asiadu akigira maraikara handu itenije jala ya kidogo tuishawa guku gutire mibomu ndukambake ka uthugu kue hati kuonja chunduria maguru no kwa ihinda ninge maundu mamwe tiwe becagure ranga hau hena gacuma ninge ndukuona ukuri kurahituka asante very good nacio ni ahana mbare cia kwa njambi aikaranga aroka mwanake riu ni mekuheo mihehu maroka mwehu matindie makenda kuoda aroka mwanake wina shati ya white na muvuto ke black ule mawaita magikira amwe semeni mzee muziwe nini shupa hapa ni ngapi shupa shupa oyo chupa ya nini mzee shupa muhehu pombe onga 2-3 mi na onganga nini maji ya kule wakiereini BLBS na uzanga 350 monja muko mbei gali na kitu kali sile mko nacho wacha ni walete menu chague maake hero menu mbotia na hizo taramenya maritwa uka ikaigoroka ngiri kenda ai katokira ku ngiri iria twane oro riu twonorie miago-ini ya muhuro wariwa anatoka hapo erau ejana kunja hii nini
Hiyo mzee ni vodka. Ni vodka. Ndio inatoka ikiwa 1,500. Ni kiasi gani? Hiyo ni nusu mzee na italewa sisi wawili. Inapelekanga watu vizuri. Lakini ningerecommend kama mngechukua hii ya 25 ndio at least mpate kiwa mzinga, it will be better. Hiyo itawapeleka vizuri. Na chakula ni ngapi? Chakula tunauzanga portions. Portion ni kilo ngapi? Sio kilo mzee. Tunauzanga kama portion moja inakuliwa na mtu mmoja, na hiyo ni 600. Jaja moja ya mtu mmoja na iko na kiviazi. Hapana. Bana ni nyama tu na accompaniment kidogo. Sababu tumejileta hapa, tatuletea hiyo umesema ya 25. Na alafu hiyo ingine umesema nini? Bochori. No portion. Leta kwanza moja tuone kama inapelekana. Sasa mzee tunauza hii ni kashpa. Sio mbilo. Hapana, kwa kunanga bill mzee. Kule mariashoni tunaandikiago mbilo na unawekeo kwa ngilasi na unawekeo mshumaa kama unanunua sana. Hapana, huku ni cash. Huko ndiko wa cash. So inakunya ngapi yote? 2,500 plus 600 ndio 3,100. Jata one. Wenaigana hau kaudo. Niliongotiketi ni ambathi. Ni toko punja. Aya chika enda leta. Na wala kesi tunaenda mariachoni, unajua huko? Usijui mzee. Mzee yuko sijui, mimi ni mtu wa Kanairo, nimekuja tu wax. Awe ni Kanairo. Kanairo ni wapi? Nalombi. Very good guy. Tuona tuendelee ndio huko. Aya kimbia kijana yangu. Town nini yako lileno? Yes. Marage ikarai. Maraki jago guthethuka. Yes. Maraki uria ikakondu guku maro nikaguciria atia. Ona kenwaji gitire kinoga. Ngato cia kone cianjirie gwatia. Tawito mwe. Ngoja murembo. Kuna kijana tumetuma na ni kama amekaa sana. Alikuwa ameandikwa nani kwa name tag? Ilikuwa na jina. Kwani munaandikwa jina? Name tag kama hii niko na hapa. Sura yangu imeandikwa Carol. Yake ilikuwa imeandikwa nikatu kushoma. Lakini kijana tu mrefu wewe mkonda. Nafaa tu kama wewe lakini yake longi. Okay, let me faucha niulize. Kwa dhuoni, utiona kwa ulia matumire. Mara ni idale gututhura ke. Egecajama. Tauga tu enderio kundu guku. Ayo. Leo supervisor ara ki the mayhem. Iramure yado iramuguciriria. Tauga wasabangu mnenaje? Iko shida gani tafadhali? Kuna kijana tunatuma hapa. Anasema anaambia sisi mshinga msuri ya tuedibai. Na akasema naletea lili sisi nini mbocho ni ya nyama. Chacha tunangoja yeye hapa. Hao walitisha nyuma yetu na wale na ngaleteo. Wale ambao yao kwanza ilikunja kama na wewe kwa mshumaa anafanya shwi. Na imeandikwa tajiri hasumbuliwi. Sasa mlituma nani juu? I am not sure. Tukijana mmoja mkonda. Bado wale waiters wanaserve hapa juu. Karibu call all your waiters, waiter. Hawa ndio waiters wetu waine wa hapa juu. Ule mlituma yuko hapa? Hapana, hayuko. Kaima tomile u. Ayuko hapa. Amara mdae chini. Kiada Maretu. Hayuko hapa. Okay, basi hakuna mtu mlituma juu, hao ndio waiters wetu. Nini wewe? Ndio hawa, these are our waiters, hakuna mwingine hapa mzee. Waro mileru wari. Bao sari. Marathi kulia gwa CCTV. Ara kilomero mutumu. Maratu waro ginya ho. Eni. Jamba ndio hiyo. Basi aya. Ni sisi hao. Ndio huyo. Mwambie simu, mwambie tunang'ala.
baromerwo akamera aronwo akiharuruka nayo mbia araigirira ture irĩti-inĩ cirarĩ hau arathiĩ nginya mũrango wa mbere na arauma. Oi. Sasa mzee, ni vizuri kujichunga na unaangalia ni mtagu huyo mwenye aliwauzia ni mkora, si mtu anafanya si mmejionea akienda akaweka tray hapo na akatoka. Sasa hiyo mmeuziwa ni hewa, unless you make another order. Na mbona anavaa kama wale wengine? I don't know, unajua mtu anaweza vaa ile jina yote unataka. Unaona hata ule anakunywa pale yako na black and white. Sasa waiter lazima uangalie. Woi ngai. Shilingi 3,000. Na mia njuu. Na unajua hiyo ni commission ya Meron. Kwani tuko ni nyingine? Commission ya Meron. Sasa mzazi hatuwezi wasaidia. Kaudhuri. Nyanangu na kunduku. Andra malika maitogotire. Wacho kaini adho kumana yenye. Giri thatu na igana iguru. Wacho ndamuga kanginya na teri waku wao. Arawa ya ndagicunga. Riu twatigia ki? Ukudutie kindu gigithungitiria. Weciria wega no gukunja ki? Muri na ruwa. Aria stage-ri. He andu nyonire ha mbombo. Na ivale na iviu. Bathie maora ngai nĩ ndĩraihũra marauga nĩtũmaria igĩrĩ cia mbombo na ihenya marahũra makauga oi bondika itũ Nori akoragwo wa kurimira andu ni arimagira andu migunda tene arimaga na theci yes na ni akurikana muno tondu ni ahinyagia wega yanyu yes no theci muguthire he uri eingira oka okona ni agutha theci ici igiri kwi maguthaga emwe yes nyore uri ni ndaga ku upgrade akarera ng'ombe ici rimaga na akagura the equipment cia kurima na ng'ombe yes and he has been doing more work yes ng'ombe yo ni gukirima hanene gukira moko negwa na ng'ombe cia kurima ri yeko there is a breed yari kana hetagwo ati ho ya iguku ho nyumu muno na coka guguthinjwo ri reke tuge kiria ruta kingi ni thubu komia ni omagia nyama ndonge mecina ana muno no gutherukio katia itherukagio yes na ni therukio ihinda iraihu ta huria because it is a hardened animal, it's a beast of labor tafuta ngunda riu ni kwetwa akirimira andu na ng'ombe ciake igiri and he makes quite a kill well not a lot of money but he keeps him moving, but by the standards of the village he keeps the grind no riu he mwanake o akuitura urokia na kamashini keho ara importire kuma kuria the People's Republic of China. You know China is a new technology capital of the world. Yes. Nyingi muno ciuma China. Actually China is, I think it's almost first world now. I think it should be almost tondu invention yao ri na andu acio makiria ingi riu hakiri ciao nacio ni nyingi warethi wa tunyamu tumakagia andu guku ri twikao ni ciana cia tuku Ewa ona gwetu what do you call this to weka mathabu tukaculator tuthondeka one ciana cia 4 Tau turadio twakona tu kanini gakona speaker radio we na baton ni mwari ya chaki twakoge ni ya second term ya 2 na ithio ko tugatogegia
Yarake importire kamashini keho we ni handheld gakunyita na moko. Yes. Na ni karare mawega. O mwana ke runo ra importire kamashini ga kurima. Yes. Kuma China. And it is portable. Ni kanya mutikari to no wiro ria kararuta ri. Hana msheso. Ni kanya mupo nona taru compressor eja kwina ihiga. Akanyita one mundu mwaka kana lone moa. Kana lone moa. Yes. Ihana ri watia. Githemba kiu. Ogwo. Mwana ke otagwo Kade. Na Kade ri Kibara ni ararakara. Tondu Kade ni karaheo wira piu. Tondu machine ni ratengera ugira ki? Machine no ndo igikahanana na ng'ombe. Ri ng'ombe irathie na wigo wa nyama. Na ni gukidepend na mutuire. Na ni nduire wege kahuna. Na ni itithagia ciambe inyue mai cicokererie. Kamashini gira kirwo beturu kidogo ri. Nyamu ni guthonga. Na uiro ri. Ni karare mawega. Kehinyio. Tondu Kibara akiuga gutheike mweri. Kamashini ni karakoka guthite ithathatu. Ni ga ukimutunya wira. Nona ru ni marauga atiriri. Kibara ni aguturia hau gukura atari arakurimira. Yunegera Kade wira akuhinyirie ndagika na nuthu. Na ni macini. Na kamacini kau nginya ni karakura nginya thangari. Na ndirakwira karathio guthire mwana ke ucio nakiona ni egutonga. Ucio ni ekugura mitoka ya miare bara. Ni arakiria. Kibara is not happy. Tondu unarauga ng'ombe ciake ri ni kuriganirwo ni wira. Ndona bunda njigua. So I hear the donkey farmers will tell us. Njigua bunda ikone tari wira ri. Ni ohagirirwo etaoriga ki? Therigarego. Rigisho. Therigisho. Ni ohagirirwo rigisho. Ya becere nayo. Ndigatuke comfortable. Nekariganirwo ni wira. Yahota kuingira comfort zone. Waginya bunda ati waikara oguo. Ona mucii itathiete wira ni gukorwo kameringa ibuko igire shwa shwa. Ikare kiririkanaga. It's a beast of burden. Riu ri arauga ng'ombe ciake ri they are too idle. Citimenyanete gucokia ithagumia that long. Na guikara itekuruta wira. Na mundu uria mo drive out of business ri ni mwanake omuni. Ni mwanake munini. Yes. Kade. Ona gutuika riu itura nario ri ni riu wega ati Kade ri is biologically the son of Kibara from the outgrowers. Kade no mwanake aciaritwo ni Kibara. Ni gutuika Kibara akimenya ri ni magire ndugu na muiretu umwe wa itura na ndugu uyu giciara kiu Kade mwana wa kahi uria riu erekeire gutuma ithe ritaya. Yes. Na Kade ri moving with a global pandemic ikoragwo hori. He jumped. Akirwa ki? The pregnancy. Akiwa nani? Mimi. Ni. How? Ri. Akaruka. But the village knows the culprit is none other than Kibara, the cow cultivator. The operator of ya ithia kilobi lobbying itora gwakero atiriri Kibara ni gukira gukira wiguithanie na muruguo tondu ni wakiregia kumurera. Yes. Riu to muruguo ni agimarite na agakeo kothie no yaku ri thakame no iria yorimi ndanathi kura ihu no rimi kirie kane wathi uri okura ogeka atia uthiete ona mugikuyu uri augire wathi wakura kagirirwo nehera mukuyu hacokaga ithareka Kibara
Rĩu Kĩbara ũrainagĩra ihogo ta mũkori kĩronda ũkerora mũrũguo agĩthũkũma tondũ wake mũteire Ikarĩrĩ inini rĩkuga karma. Has caught up with him. Karma is what they say it is. It is what it is. Yakinyĩte handũ ha gwĩciria rĩu gwĩka kĩndũ gĩtagwo reconciliation tondũ nyina wa mwanake ũgwĩtwo kande nake ndacokire gwĩka atĩa kũhika. Yes, rĩu ahota kũ reconcile resources nĩ ũndũ wa the looming No, they are killing the little man. Kĩbara maikara handũ mekunda ĩrĩ makaigua na kũu nja rĩu andũ mauga nĩ waigua mũrũguo ũrĩa kũrurumia itũũra na ndĩraigua kanyamũ kau kararĩhio na mita igawe ũrĩhagia na ng'ong'o ũcio ndarathima na maitho ana ũcio arathima na itangi rĩa maguta wendigithiai wenda nyinyi iyo mũrĩ akwĩrwo ona ti kaba wakue gũkũ we wahiranirie Nyarugunga ũĩ waku nĩkĩ areka kaba wakwa njũĩ kĩhorere wa Nyarugunga ti wakwa ona kĩratwekĩra namba 10 wega witũ gũtiũkĩragia mũgwanja aero horera wenjwo nĩ mũrũguo Kĩbara will be driven out of business. Ningĩ nĩ ũgarũragĩrwo we ũtũia ona ng'ombe ici aku igĩkũrire ng'ombe wakĩgũria hĩndĩ ya Kĩbakĩ rĩ ona tongeria nĩ iraia kwanja teno wĩkĩra mwena wa ũmotho ĩhayaga mũno ke mũrũguo akuonie kothi ũrĩmi Kande the cultivator ũcio akiuma mĩgũnda arĩakaga mabara ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũturagie maruo kahoya atĩrĩrĩ agakũra rĩ kĩmbia agakũririkana